John Mwea Kariuki ũrĩa ũkinyirio mbere ya mũcirithania Justus Kituk agũmĩirwo nĩ thitango 9. Igoti nĩ rĩrirwo atĩ gatagatĩ ka mweri wa kanana na mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩ etuire abithaa wa borithi kũrĩa arutĩire mũkana mũhunjia mũnene George Kahocia Ng'ethe wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship mwena wa Ndenderũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa. Ihinda-inĩ o rĩu igoti nĩ rĩrirwo atĩ Kariuki nĩ akoretwo akĩrutĩra mũkana amemba angĩ a kanitha ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao. No ona kũrĩ o ũguo nĩ akanire mahĩtia maya mothe na arekererio na bodi ya ciringi 200,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi 100,000. Cira ũyũ ũkambĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Kwa hiyo PMC naomba. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Embu, ene mĩgũnda ya Makĩma na Mwea nĩ mahete thirikari ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũkorwo ĩmahete taitũ cia mĩgũnda yao, makiuga nĩ makoretwo magĩkungĩrio wara kwa ihinda iraya. Aikari aya nĩ morotete atongoria a gĩcigo gĩkĩ makiuga makoretwo makĩgĩra aikari a matũra mangĩ na kũmahe mĩgũnda ĩno, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra ngahĩha cia mahinda kwa mahinda. Hii mashamba tulipewa mwaka wa 1978 na kutoka mwaka wa 1978 tuko na serikali nne ya His Excellency Mzee Jomo Kenyatta, His Excellency Daniel Toroitich arap Moi, His Excellency Mwai Kibaki na yule ambaye tuko naye sasa Uhuru Muigai Kenyatta, na hatujapata cheti zetu za mashamba za kumiliki mashamba yetu. Nakĩo kĩama kĩa arutani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KNUT nĩkĩingĩrĩte rungu rwa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra KOTU na muoroto wa gũcokanĩrĩria arutani othe gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra mateta mao nĩ marĩthikagĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria a ciama ici cierĩ makiuga megũtigĩrĩra mĩrutĩre ya aruti wĩra ao nĩ yakinyanĩra. Na mũthia gĩkundi kĩa atumia kuma itũra rĩa Kaaga kaunti ya Meru nĩ marũrũnganire makĩmenereria ciĩko cia mũtumia ũmwe ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩhũra mũthuriwe mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine. Walikuwa wanapigana na bwanake. Sasa huyo jirani akaenda kuwasaidia, akamshika akasema ati amemrape. Hata alikuwa anatafuta mtu wa kumrape mahali ndiye aseme huyo msee amekuja akamrape, na huyo msee ni ameokoka. Kũringana na arĩa mamakuhĩrĩirie, aya erĩ makoretwo na mbara cia kĩmĩciĩ mahinda kwa mahinda iria makoretwo magĩteithũrana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.